Akiaria arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima waki wa barabara ward-inĩ Igwa Mĩtĩ, Gavana Nderitu Mũrĩithi augĩte tabarĩra cia ũthondeki wa barabara irakinyanĩrio na matinga ma gũkombora, akiuga njĩra ĩno nĩ ĩrahonokeria thirikari ya kaunti mbeca cia mũingĩ gũkĩringithanio na thogora wa kũheana kandarathi ici. Twina ikundi ithatu na no tũgũthiĩ tũkĩongagĩrĩra ikundi cia wĩra, ona tũngĩthondeka kilomita 1,000 tũngĩkĩnina mĩaka 7 gũthiũrũrũka Laikipia yothe. Koguo no nginyagia tũmbanĩre wĩra ũyũ na equipment citũ cia leasing ona ningĩ na contractors arĩa onao maratũteithia mawĩra macio. Kilomita 46 cia barabara ward-inĩ Igwa Mĩtĩ nĩ irĩkĩtie gũthondekwo, aikari makĩrahĩra mawega ma barabara njega amu nĩ inyihĩtie mĩnoga ya kumĩria magetha, maandamano ma mũingĩ magathira na barabara ici igatũma mĩgũnda yao yambatĩre thogora. Tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrakuaga irio tũgatwara kũrĩa rũgongo nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna anake kĩndũ 10 nginya 15 kumĩria mĩrigo yaku harĩa ngari ĩngĩkinya. No rĩu rĩ barabara yathondekwo nginya wĩra ũcio nĩ ũrahũthĩra rĩu mbeca nini kũruta wĩra ũcio. Ona kũngiura handũ ngĩragerire ona nduthi gũtonyia haha indo nĩ thĩna. Tondũ ndĩna kioski harĩa rĩu kũrarĩ thĩna, ndĩrĩ ona andũ gũkũ mena thĩna no mathire mũthengera rĩngĩ nĩ kurire. Tũtũmagĩra kĩndũ ciringi 400 harĩ kilomita on average, na tũkona nĩ iratũteithia tondũ ithuĩ twĩ thirikari na tũtiretha profit. Kĩng'otore kĩrĩa twĩ nakĩo gĩkahota gũthiathia harĩ kilomita nyingaingĩ. O mwaka twĩna itanya rĩa gũthondekaga kilomita ta 1,000 ward ciothe 15 cia Laikipia. Itũra rĩa Mũkũrũ-inĩ gũkũ Igwa Mĩtĩ nĩ rĩmwe rĩa kũrĩa aikari mekĩrĩire ũrĩmi wa mboga, mbembe na matunda, rĩu magĩkenera kũnyihĩrio hathara nĩ ũndũ wa kũhũthio kwa mĩthiĩre. Tũracokeria gavana ngatho na MCA na arĩa othe makĩhucikĩte tondũ tũrarĩ na thĩna mũnene mũno wa bara ĩno ta mĩaka 2-3 niĩ ona ngĩuga kũrĩma matunda maya ona ndathiagwo tũrĩma umagĩrĩria na kũrĩma, no Ngai nĩ mwega rĩrĩa makũrire ngĩtua loti ya mbere ngiona itinga rĩoka kũrĩma bara. Kama ni ufugaji, watu wa ufugaji wakuje, maana hapa kuna ugonjwa ile inaitwa Brocolomnia, yani inaua ngodo, inaua mbuzi, inaua ng'ombe. Tunahitaji hata daktari ya county awe akitembelea watu hapa. Gavana augĩte gũthondekwo gwa barabara cia matũra nĩ gũkũhotithia kũgacĩrithia ũkũria. Barabara nĩ kĩndũ kĩa bata mũno gĩa kũhotithia production ya mũrĩmi na mũndũ ũreka processing na mũndũ ũrenda manufacturing gũkũ gwitũ Laikipia. Nĩ ũndũ ũcio tũgũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria kũhingia mawĩra macio. Ngiribotra Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Rĩu gacoka na kũiga kiumĩrĩra.